Akiaria mathiko-ini magakinya wa Waweru uria wari muikariri giti wa Kiganjo Ranching mwena wa Thika, mutungatiri wa kanitha wa ACK mwena wa Thika River Rachel Muhoro augite atongoria aya mathurirwo mahingie ciraniro iria meraniire no indi ti kuhuhania ing'ang'a-ini. Please etikirai muheane gituo, etikirai murutire wira uria mwaheirwo, mutungatire wananchi na Ngai witu ni akumurathima. Miario ino ni ikindiritwo ni atongoria angi aria mekinyite igongona-ini riu. Sasa ni wakati wa kufanya kazi niguo kana tiguo, na mwaka wa 2027 tutafika hapa kwenyu na tutawaomba kura zenyu. Nanie ndio murugamo-ini ucio ati tuheshimu president na tushoke turumire mugambo wake wate one vote one shilling. Marauga uteti uria ukoretwo ukihurwo bururi-ini na thiini wa kaunti waya gutheraria motungata ma muingi matura-ini. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na nie njitagwo Moses Ngige.